sana tukwenda kurekia. Asante sana Senator wetu wa hapa Murang'a County, Mheshimiwa wa Maragwa, Mheshimiwa wa hapa Maragwa wa Maua na MCA wetu andũ arĩa mokire kũnyitirwo nĩ Senator witũ na nĩtũmwendete mũno na tũkamũhe gĩtĩo, na andũ othe a gũkũ Maragwa Ngai nĩ mwega na hĩndĩ ciothe. Mwathani agocwo rĩngĩ. Senator ngũcokerie ngatho cia mwanya tondũ nĩwe watwĩta igongona rĩa mũthenya ũmũthĩ, na ngũcokerie ngatho ona niĩ rĩrĩa ndagwĩta magongona nĩ ũkaga, na nĩ thengiũ mũno MCA nĩ gũka kũnyitirĩra Senator witũ hamwe na mheshimiwa. Njuge tũrĩ akenu mũno Senator, na nĩ kũririkana andũ arĩa me harĩa thĩ na tũmomererie tũmere disability is not an inability. Inyo mokire kũnyitirwo nĩ Senator witũ, tũkũina rwĩmbo rũmwe, tuonekanĩrĩre baba na ũtũrathime, arĩa makenaga nĩ kuona tũgĩthĩnĩka, twamenya gũtirĩ ũtũragĩirwo akahoya thĩna. Tũkũmwĩhoya mwĩende, mũngĩrora hena maũndũ maingĩ Ngai amwĩkĩire, ũngĩtara irathimo ona gũkorwo wĩ muoyo, gũkorwo ndũrĩ Kenyatta, gũkorwo ndũrĩ njera na gũkorwo ndũrĩ Kaburi, Ngai nĩ akũrathimĩte. Ona ngorwo wĩ gũka kũgera wheelchair tondũ ũrathiĩ na gĩtĩ, Ngai no akũrathimĩte na ũtara irathimo ciake. Tũka kũmũmĩrĩria, kũmwĩra nĩ tũmwendete na nĩ tũmũhete gĩtĩo na Ngai athiĩ na mbere na kũmũhe hinya. Senator nĩ thengiũ nĩ wĩra ũyũ mwega waruta. Kaingĩ nĩ yugaga MCA na gavana matinauga indo iria marehagĩra, ici mawauga wĩrehere express ũgekĩre broker nĩgetha wakinyia nĩ ũkũhota kuga nĩ ciaku. Koguo ndĩmwĩre MCA ũmũthĩ mũtukauge nĩ muma kũheana wheelchair, ũmũthĩ mwĩtĩkĩre ciaheanwo nĩ Senator direct tondũ nĩ aronire kĩra broker gatagatĩ mamwakinya mũtirauga indo ici mũreheirwo nĩ baba. No gavana nĩ araruta wĩra mwega na Senator nĩ ũraruta wĩra mwega, na nĩ tũkenete mũno na nĩ tũgũthiĩ na mbere na gũkũnyitĩra na gũkũhoera na kwĩra Ngai athiĩ na mbere na gũkũrathima na gũgwĩkĩra maũndũ manene na motugi na mamagegania, na Ngai athiĩ na mbere na gũkuonekanĩra. Mheshimiwa Maua nĩ watũtũma harĩa tũkarore ũhoro wa fertilizer, no ũhoro ũcio tũkũrĩkĩria haha. Mimi nataka kumuomba Rais wa Jamhuri ya Kenya, sisi tumefurahishwa na kazi yake na sisi tunampenda sana, lakini kama jicho moja itafanya usione ufalme wa mbinguni, Biblia imesema unang'oa. Kama waziri wa kilimo Mithika Linturi hafanyi kazi yake mzuri, muondoe, uende Meru, utafute Meru mwingine, utuletee aendelee na kazi. Sisi hatuwezi kuja kudanganya wakulima hapa mashinani. Fertilizer ilitoka Nairobi, imefika hapa mashinani, imeletwa na gari ya serikali, huo ukora umefanywa na watu wa hiyo wizara. Sisi tunataka kusema tumuogopi waziri hata kidogo. Sisi tunataka kuambia rais, hata Biblia imesema you prune unproductive branches. It is about time he prune unproductive branches in his ministry. Sisi tunampenda na tunamheshimu. Hatujaona kazi hata kidogo ya waziri. Hatujaona akikuja hapa mashinani kuongea maneno ya kahawa. Hatujaona akikuja hapa mashinani kuongea maneno ya majani. Hatujamuona akikuja kuambia wakulima wapande avocado. Hatujamuona hapa akikuja kuongea kuhusu fertilizer. Hii ukora imefanywa na yeye. Wao ni wao walifanya hiyo tenda. Wao ni wao wako na watu wa procurement. Wao ni wao wanajua ni kina nani wameleta hapa, na hata haribia rais wetu Juma. Sisi hatutampembeleza. Na mimi nataka kuomba jamii ya Wameru, tumekuwa na mchezo mbaya kama wanasiasa. Ati hata mkora akiguzwa juu wa jamii yenu, mnanyamaza, endelea kufanyia Wakenya maovu. Sisi tunataka kusema kama yeye ni wa mtu wa Mount Kenya na amefanya maovu kwa wakulima wote wa Kenya, wamefanya pesa wao ipotee, sisi tunataka kusema aende nyumbani. Mount Kenya tuko na watu wengi, anaweza fanya replacement. Everybody is very proud because of our president. Kama kuna kitu ilikuwa imepea rais wetu bonga point, ni maneno ya ukulima.
Rais amejifanyia kazi mzuri, alileta fertilizer mzuri last year, kukakuwa na bumper harvest mpaka cost ya living ikarudi pale chini, bei ya unga ikarudi pale chini. Sasa waziri, tunataka kukuambia you are not going to be between us and the good legacy. Mtu anaingia katikati yetu na rais, tunaambia rais pita naye. Nimekwenda hitoko nake. Kana thina mbere kurehe fertilizer iria arenda. Fertilizer icio ciromire Nairobi. Ciokaga na ngari cia thirikari. Koguo kuma haria cirabangwo na kurekererio na gukinya guku. Ni maramenya fertilizer ĩyo kire maragwa yarehirwo nĩ supply wĩtagwo Kamau kana Njoroge na ndarĩ aranyitwo. Na mbeca cia arĩmi arĩa maragũra fertilizer magakora nĩ mahiga matirĩ maracokerio. Ona tũgĩcokagia ta Kenya na igoti letu tukirihaga hadhara, tunasema kabla turudishe pesa waziri akuwe nyumbani. Metheka Linturi, mimi nitasema hapa, na mimi si vita niko na yeye. Mimi sina vita na yeye. Mimi ninaongea ukweli kwa niaba ya wale watu walinichagua. Kama watu wangu wataumia nikosa kuongea kuhusu waziri, mimi sitanyamaza. Mimi sitaki favor kutoka kwake. Mimi nimejiweza na ile yangu kidogo, na lazima akuwe mtu wa kuwajibika, na hiyo si tafadhali. Kirekereria ico no nginya turiaria cia Metheka Linturi, na tutikugura guoya na no urathukiria president thirikari yake. Kirikia nitona tugikunyitagirira mucemanio no okatwana tuingi tunini, na nie ndekiyo campaign nitwana nitutwathia tukiuga betie ke koneni kunyitira twana tuothe tunini tugurira soda na mutugaire soda wega. Nimucokerie ngatho kuma ngoro yakwa Getina tondu ninyu mwathire barotine mwena wendo mwingi mukiuga betie ke muthie na mbere na kunyitirira na kuhoyagira mwathani atuonekanirire tuheo fertilizer tuhande kiria kiagiriire, tutikaje kuhanda candidate, tuhande kiria kiagiriire. Mimi nimesikia mheshimiwa alikuwa hapa Waishagaki. Wewe ndo nalirikana kwira andu aya turare gwaku, turaheana merengeti ya koro na turaheana sheki cia ikundi. Mimi niombe MCAs muendelee kuingia kwa vijiji, mukandehera ikundi, tamarehera mbeca citaracokio. Ndina sheki cia ward ciothe cia Maragwa, na nigukorwo ngitwara ngimunyitira turute wira, tondu niguo tuhetwo ni Ngai kumurutira kwa ihinda riri. Ngai niwe waturutire haria thi agitukinyia haha, kinekiro riu ringi nowe tumwihokete, na nitutwenia guthie na mbere na gutuyaga iguru. Sisi ni watu wa kupaa juu kila siku. We are products of favor, na sisi tunajua mahali tumefika ni juu ya nguvu ya Mungu. Keti pale MCA, nituguthie na mbere na kumunyitira na kumuhoera. Nituonani nigukunyitirira umuthi ngugwikiriria utaicio waikiririo, koguo nani nigugwikiriria ciringi 50,000 ni undu wa igongona ria umuthi, na igongona riaku ni riagirira wega, na ugatumathagira weka wega muno, na ni wagenia muno. Ni thuire andu maugaga ati blame Kim, nyutureta head yaku is very strong. Wandikira andu ni megwitikira partnership nawe, witikire guthie gucaria andu agwika partnership nawe. Haha tikoranagia King'uru mwone nao ena Kamau ena Kang'ethe. Wandikareta head yaku watuhoera kindu watumathira nitugukunyitirira matugukirite tene muno. We ni withaitha tutuma guku Maragwa twitite, na ndaigua atumia makuinira wega ni mukamaga tutikamaga rere anyu twatwitite, ona athuri aitu ni moe ni muhorago tutihurago rere anyu twatwitite, ona athuri aitu ni mukenaga nitukenaga rere anyu twatwitite, ona athuri aitu ni moe. Ni ona muthuri wakwa ni kumenyaga ni ngenire tondu ni unjitire, ni kumenyaga ndikumurugira breakfast tondu ni unjitire, ni kumenyaga ona ndingirema ona ndingikama. Ni muremaga tutiremaga re ona athuri aitu
Moko menya mama huwa ni aroka.